nona muthiire ucio kurathiitu ndakwira ni Ngai tu ni hinya wa Ngai uronekanine na Ngai agakorwo ni endete muthuri ucio mubango wa andu acio ni kuraga Rigathi wa Gachagua. Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Kish Media, Murori TV, Chuma Moto Media, Kikuyu Star, guko gwa Kihoreri Updates, guko gwa Koi Media, guko gwa Gikuyu Flavor Media, Mombis TV, na guko koge kwa mundu gwitwo VNP, wothe nitwamugeithia muno muthenya wa muthi, na tukamucokeria ngatho inyu muthiaga na mbere na kwirorera show citu, na tumuhoyaga na gitio angikorwo urirorera video citu na rurira subscribe, tugakuhoya subscribe na uhinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na korera nie ngetwo Timo Castro ntagura akiona tukiri na Prophet Maina wao TC twamita nigetha tukorwo tukiaragia he maundu maingi muno tugukorwo tukiaria muthenya wa muthi no mbere ndaya twambe tumunyite ugeni amugeithie atwire akoretwo ahana ate. Karibu sana. Asante sana. Yes. Nie ndikoretwo ri na uru na ona itana gwe tondu otheri reke twambe tuhoe cokeria Ngai ngatho niguo tondu wa maundu maria atwikire tondu ni wega uguo. Asante Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo ndagutia mwathani ndakwambararia baba ni tondu mwathani ni witikirite kugi hamwe na ithui watuhe muthenya wa umuthi ona ugatuhe ugima wa mwiri ni twagutia mwathani na twakwambararia twaiga ritwa riaku rirogoco na ria barare muno ni ngugutia Ngai wakwa baba ni tondu muthenya wa Friday ni kuri na kese ria turakoretwo tugitangatha mitandao-ini no mwathani ithe witu ni tugucokeria ngatho cia mwanya to muthenya ucio ni urakinyanire na turakorwo na kesa njega baba ina kirathimo no ratwariria na njira itiganite ritwa riaku rirogoco ari othe mwathani ithe witu marahonokire ithe witu uromaturiria wega waku ari othe turahoire mena mathina matiganite mwathani ithe witu uromaninira mathina ari arwaru witigire kumahonia ni tondu wa wega waku na tha ciaku na tondu wa wega waku mwathani uria utwikite baba urotuteithia mwathani tuture tugutungatagira no twikiraga hinya ona gwakorwo matuko-ini makurigiriria kwina mogwati maingi na mathina maingi ona andu magakinya handu makanyarara kiugo giaku baba ona makanyarara ithe witu nyumba yaku mwathani ni turi na witikio baba we niwe munene wa ita na we nduri wahoto baba mwathani ukanigetha ithe witu wirwirire baba nigetha wira waku urugame na Jesu kongona kia matu-ini ritwa riaku ithe witu Ngai haria hothe twari gwetera rikagia no ndu ucio wa kwendeka mwathani ni tondu we wi Ngai mwega ari othe marahukite nigetha marwe na wira waku mwathani ni turagwitikia Ngai waria mari muoyo ati ni uguturwirira baba na ni ugutuma ithe witu Ngai wira waku utuika wa kwihanda ntoi kwina ndungata nyingi irakua ngoro mwathani ni tondu wa maundu maria iraigwa baba no ni tondu nitukwihokete ithe witu Ngai bara ino ikoretwo ku baba ithe witu ni yaku ti itu na we mwathani ithe witu ungimihotana ni tugukena na tukwambararie Jesu kongona kia matu-ini tutingiriganirwo baba ni andu aria othe mwathani makoretwo bururi wa Kenya mwathani ndurire ciothe twaciga guoko-ini gwaku mwathani ithe witu uromaririkana no meke maundu mega ihinda riri bururi ukoretwo na maundu maritu ona ukoretwo ithe witu ugite na wagagu mwathani twakuhoya Jesu kongona kia matu-ini mitino ire yothe ikoretwo barabara-ini Jehova witikire ithe witu kuminina ni tondu wa tha ciaku Ngai ni gukwite andu aingi baba amuthingu ona ngoro nyingi ikainama ni tondu wa ikuo iria ikoretwo ku baba no ni tondu wa hinya waku na wihokeku waku baba ona gwitikia kuria tugwitigitie mwathani ni ukweheria mitino ya barabara weheria mitino ya mwaki ona mitino ya njuragano iria ikoretwo kuo weko taugo baba ngumu no gociro gucokerera mwathani ona mathina maria makoretwo bururi wa Kenya mwathani urotuteithia no tuiguire tha mwathani ithe witu na kurituhite ndugatwagagire gia kuria na gia kunywa mwathani ona gia kwihumba baba mwathani Jesu kongona kia matu-ini ngoro iria cinamite mwathani itikira gucinamura aria mabutitwo mawira na aria biacara ciao ciethi mwathani uromaririkana no meke maundu mega tutingiriganirwo mwathani
nĩ kũiga rĩgathĩ Gachagua guoko-inĩ gwaku ihinda-inĩ rĩrĩ baba akoretwo na ihinda iritũ Mwathani, na tondũ waragia nĩgetha tũhoe baba twakĩmũiga guoko-inĩ gwaku Ngai ũrogitagĩra muoyo wake baba, arĩa maramwetha ũtukũ na mũthenya Mwathani ndũkareke ithe witũ mone muoyo wake, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Mũgitĩre baba na security ya kuma matu-inĩ, nĩgetha rĩrĩa hĩtĩro mwena wa kĩanda ũkamũhonokeria mwena wa rũgongo, hĩtĩro wa kĩanda ũkamũhonokeria ithe witũ na njĩra o yothe ĩrĩa ithe witũ ũngĩenda kũmũhonokia nayo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Bũrũri ũyũ nĩ waku ithe witũ, atongoria othe nĩ aku, arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ, no Ngai nĩ twakũhoya arĩa matuaga mena hinya na ithe witũ makoya magaikarĩra gĩtĩ gĩaku matuagĩre andũ cira, ona magaikarĩra gĩtĩ gĩaku baba magũteithagia kũragana, na nĩkĩo ithe witũ tũrona kinya makanitha-inĩ ithe witũ baba gũikio tear gas, ona ciana Mwathani ithe witũ kahũrwo na tear gas Mwathani kanitha-inĩ waku baba, nĩ tondũ wa andũ ithe witũ magĩte gũtĩa kĩgongona gĩaku ona makagũtĩa andũ arĩa mathiaga kuo. Mwathani ndakũhoya ũndũ ũcio ũrekĩkire Sunday wĩtĩkĩre Ngai kwĩrũĩrĩra baba, ũrũĩrĩre kanitha waku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ matiganĩte, no nĩ atĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we ithe witũ nowe ũngĩtũteithia na nowe ũngĩtũiguĩra tha, nĩgetha ithe witũ Jehova kanitha waku ũtuĩke wa kwĩhanda nĩ tondũ we wĩ Ngai. Weka ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Rĩu arĩa othe me mwena opposition twamaiga guoko-inĩ gwaku othe ũmaririkane, arĩa me thirikari-inĩ marĩrie na njĩra ya mwanya, nĩgetha arĩa mangĩkorwo ithe witũ magĩka maũndũ matagĩrĩire makarothokia kinya rithathi baba matarĩ na tha, matekwenda kũmenya ithe witũ kana mwana nĩ egũkua kana mũciari nĩ egũkua. Jehova Ngai twakũhoya ithe witũ acio mareka maũndũ macio, acio marenda gũgũteithia kũraganaga baba, tondũ kiugo kiugaga we nĩwe mũragani ũrĩa wĩ gatũ. Jehova Ngai nĩ twakũhoya ndũkareke ithe witũ magĩe na kanya kau Mwathani, acio marenda kũragana, acio moko mao maihũrĩte thakame, acio maranunga o kũragana baba, Mwathani ũndũ ũcio mendaga gwĩka ithe witũ ũrotũma ũmacokerere Mwathani, nĩ tondũ matiendaga kũmenya ithe witũ rĩrĩa mwana wa mũthĩni e hatĩka-inĩ, ona kana rĩrĩa mangĩmũratha onje Mwathani, matingĩenda kũmenya mũtũrĩre wake wa rũciũ ũgakorwo hana atĩa. Twagũthaitha Mwathani ũrotũgitĩra no tũiguĩre tha, we ũheanaga thirikari nĩgetha ĩtungatĩre o bũrũri Mwathani, ũheanaga thirikari nĩgetha ĩrorage mathĩna ma mũingĩ, no ĩrĩa ĩkuo Mwathani nĩ ĩkoretwo ithe witũ ĩna ũhinyanĩrĩria mũnene. Jehova Ngai twagũthaitha nĩ tondũ kũrĩa tũgũthaithagĩra nĩ nyũmba-inĩ yaku, na Mwathani matiretigĩra, Mwathani maraingĩra kinya kuo na mageka ũrĩa mekwenda. Mwathani twagũthaitha maũru macio marongoreirie ciana citũ, maũru macio marongoragĩria kanitha, maũru macio marongoragĩria mũtongoria Rigathĩ Gachagua, Mwathani ũroreke maũndũ macio mamacokerere o ene na ciana ciao. Mwathani ũguo mangĩenda kũraga ciana ciene, reke ciao ikorwo nĩ maũndũ ta macio. Ruo rũrĩa aciari aitũ mangĩigua, reke o nao maigue ruo rwa ciana ciao. Weka ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Rĩu twagĩkũhoya ithe witũ ona arĩa me bũrũri wa kũnene, ithe witũ tũnyitanagĩra nao, Mwathani mathikagĩrĩria kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, ona ndũmĩrĩri ĩrĩa ũnjarĩirie Mwathani ndakũhoya maririkane meke maũndũ mega. Arĩa me mabũrũri mena mbara Mwathani ũmaririkane no meke maũndũ mega, gitagĩra mĩoyo yao no marĩithagie baba, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na rĩu Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa makoretwo matarĩ wĩra, arĩa matarĩ maratathi, arĩa marwarĩire bũrũri wa ũgeni, Mwathani othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku, ũromateithia no maiguagĩre tha Mwathani ithe witũ no kareka magathũkũma ithe witũ na makainũkia, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Kĩrĩa manyita Mwathani kĩrorũma moko baba, ũrotũma tĩri wa bũrũri ũrĩa o mũndũ arĩ ũmwĩtĩkĩre na ũtonga waguo, ona rĩera rĩaguo Mwathani rĩromwĩtĩkĩra. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere tweigwo guoko-inĩ gwaku baba, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na rĩu ũguo nĩguo twahoya twĩtĩkia ithe witũ, mũndũ wothe ũkuga ameni aromũkĩra kĩrathimo gĩaku, rĩĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai na rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, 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 amen. Yes, thank you very much. Mũtungatĩri, tũrarĩ Friday, tũrarĩ kesha kũrĩa kanitha-inĩ, na kesha muno na ũrarĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ya mwanya muno, na tũrakĩhoya muno kũrĩa kanitha-inĩ. Na rĩu one of the reasons iria ciatũma tũgwĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro ũcio. Ndiũ kana nĩ maĩ ũrete? Ĩĩ nĩ maĩ makwa ũigĩte hau, rehei maĩ. Rehei maĩ, reherei mũtungatĩri maĩ. Ũkĩmaigĩte hau rĩo-inĩ magĩkĩ atĩ? Nĩ chuma moto.
Chumamoto rehera mutungatiri mai otogithiaga na mbere mutungatiri maundu ni mayumiria muno na ni waragia muno na mwaka uyu wa 2026 ni waririe na ukiuga mwaka uyu ni ukurituha muno na ni ukorwo wi murito ndumiriri iria warekereirie muthenya wa Friday andu ingi muno ndonire guku nenda-ini cia ukinyaniria andu makereact but majority reacted in a very negative way gwiciria matianyitire baru na taringi reason ya gutuma mage kunyita baru ohoro ucio taringi ni gukorwo matia understandire matiataukirwo ohoro wa ndumiriri iyo na nikio twagwita nigetha taringi mundu wi hau mundu utanyitire kana mundu uta understandire kiria rugano ruu wega kana ndumiriri iyo wega ukorwo ugithathaura nigetha mundu akorwo akinyita. Yes, thengiu muno na mbere nyambe njuge ni njoketie ngatho ni tondu andu aria othe marokite Kesa na andu aria othe maratunyitiriire njuge Ngai wa moyo amarathime na meke maundu mega we uratunyitiriire ciringi yaku we uratunyitiriire na mahoya we urokire Ngai arokurathima na gwike maundu mega na Kesa itu ni athire wega. Thengiu muno ni tondu wa kiuria kiuria na ni kiuria kiega na njuge ati hindi ria Ngai aratwariria ri Ngai aragia nigetha twathiki tuigue mugambo wa Ngai na nigetha na ithu tuhoe nake Ngai nigetha honie miturire itu. Koguo uguo roria ni wega muno na njuge ona gwi Saturday ni ndonire maundu maingi muno amwe makaiga ni tukuigua ndumiriri ni waragia undu no kaumira ni tukuhoya na angi magikiuga ni guoya marekiro irimu nicio ciugaga ni guoya irekiro na ona mundu ucio wa muroroko na ti mundu mwagiro gukorwo ukiagiu nake wagiriro o utigane nake tondu Ngai aria ri ndingiaga kwaria tondu mundu ungi ni arauga tondu nake kuri uraugaga na uhoro ucio aragia ri to kinya tumwitikie na njuge atiriri ona ucio reganaga na ndumiriri ya Ngai ri to kinya anjitikie nie njaragia wa gwitikie wa kurega arege na nie ni ngwenda kwira andu aria maroka maingirite thiini wa social media tondu andu aingi ni hindi marokire na andu angi ni hindi maranjirie kuoyaga video ta ici turaria makarenga magekira kwao. Ni wega mundu atanamba gwikira ri akamba guthikiriria video iyothe yugite atia nyanjiri atia ndikiri atia mundu agatiga kuoya o haria hangi kuhurithia na andu acio mekaga uguo njuge ni mahitagia muno tondu ni matumaga andu angi moe undu ucio na njira iria itario kana njira iria utekugerete. Koguo njuge atiriri mundu ufuatite kuma ria ndanjirie kwaria ri ndangirakara na ndangiona ndumiriri terario uria gutatarie tondu ni mundu ufuatite akona maundu maingi muno magikika na guku kwanyu ndanaria ri twanaria undu na ukahingana thutha wa mwaka ukahingana thutha wa mweri ukahingana thutha wa mieri ni tondu ndumiriri yothe ya Ngai ri ndiaragio hindi iria ihingite nona ingiaria undu ucio wahinga mangiuga ni tondu ni ndironire no nie njaragia undu utahingite tondu niguo Ngai akoragwo akiaria nigetha hindi iyo itanakinya uru ucio ukeri andu itu tuhoe nona na andu a Mount Kenya kana andu a bururi nie no njuge makene muno ni gukorwo Ngai ni amahete munabii urahariria Ngai aramwariria na akahe andu aitu ndumiriri uria Ngai arauga na ukorwo hena kihingo twikiriirwo njira-ini iria tugerete Ngai akaguuria no riu andu aingi ri ni moyaga undu uyu tari wa kawaida matiwoyaga tari mundu arawoya tari o uria aragia thiini wa social media na nie ni ngwenda kuga atiriri ni kuri maundu makwa nie kiumbe maria njaragia makwa nie no uhoro-ini wa ndumiriri ndingiuka ndukanie na maundu mangi njagirirwo kwaria uhoro wa Ngai tu. Koguo njuge atiriri ndumiriri uria ndiramiaririe ri ndaugire atiriri Friday Kesa-ini mundu ni athie taurire na mundu eke atia ahoe andu aria matari roho wa Ngai wa gutaura marataurire na kuringana na uria riera ria bururi rihana kuri mundu uramitaurire na two term arauga basi koguo kirima ni gigoka gwitu haya kuri uramitaurire na one term arauga atiriri haya koguo kirima ni gukagia thina no uria mundu arataurire no uramitaurire ri
mundu ucio ni kwanjia aranjirie bara na rumena aria angiri nao maraiga mwana biu ugwitwo Maina OTC ri Prophet Maina ni aragia undu no geka atia no kahinga reke inde mwire nie ndiaragia undu wakwa nie njaragia uhoro wa Ngai na ni njui andu aria mananumirira na andu aria manduite muthinjiri Ngai wao tukahoyaga nao ndimonete njoke njuge atiriri tanacokia uguo wanjira no ndirio njira-ini iyo he mundu ndironire aritie ndiwe kana ni wana guku kiria ndiwe kana ni Naikuru kana niku muthuri uraririe we atena magego mwena wa rugongo na wa kianda na ona ndimwe na ndie ndamuona na ndaigua akiuga anga we ni mau ndio aroretio no na nie ndienda kumenya mau waku tondu mau ndongihonia bururi akiuga ni nguki ona tuika muguka wa mbere nduri undu urauga araugire atia arauga atiriri ati ndiraheanire ndumiriri na kiria heago nona ati gutire ndumiriri ungiheana no ndo wa kunengerwo mbia wa mbere na njugi atiriri ninge ndiroka gwitheria hari we no nie Ngai wako uria ndungatagira na haha ndi mbere yanyu munjiroreire aria maragia uguo na aria meciragia murite muno nie mbere ya Ngai uria wanyumbire na uria wikirite ndumiriri thiini wakwa nie gutire muteti ona umwe uria wanengera mbia uguo ngaikia muhuko ati nigetha thie njarie wega wake kana undu koguo mundu ucio uraria no kurigo ona mundu ucio atanaria ambirio kwamba gwiciria uria ngiuka haha acangithirio mbia cia magego abekire magego mwena wa rugongo na wa kianda nona tondu ni uru muno gukiraga ukaria kinya mundu ucio akiaria kinya maitho ndethambite riu kinya ndungihota kuro riu no uthikiririe urorete na kungi tondu kinya bado araihurite matongo maitho riu ni uru muno riu maundu mari araria ri araria maundu ma giko o ta giko kiria enakio nona na ningi nie ri nie ti mau njaragiria na nie ndi mundu ndicaga na ndire mundu njikiraga guoya ndiragwikira guoya nie ndi itakiri na thirikari yakwa itakiri na gunzi ciakwa thiaga nacio ati ndaria waga kuigua ngagutumira gunzi koguo ri kana wiyo kana wi mau kana wi ki kana wari ki we ndungigiria njarie na we nduigana Ngai na we nduigana bururi koguo nie no kinya njarie uria Ngai areka atia araria koguo andu matige maundu maingi we uraigua nduguthikiriria we tiga guthikiriria ona mauga atiriri tutikwenda maundu macio uraiga ndukwenda uraiguiriire ku na ithe ti guthikiriria urathikiririe ni guthikiriria urathikiririe na ni uru muno kugaga ndurathikiriria na ndurathikiriria uracokia tondu ni wambite guthikiriria na njire andu atiriri korwo ni mbia twethaga ri ingiacionire ria twari mahoya tondu mwakiriho kuria Nyeri na ningionire ona mbia nyingi no Ngai wakwa nioi ati nie ona mbia iria ciothe ndareheirwo uguo Ngai nioi tiga cai uria twanyuire metha iguru tukombe twiri na we tauni icio cia rugongo ona cai wana kuu ndungiigania nega cai kanini muno cai ucio noguo ndanyuire hatire kindu kingi na Ngai nioi ona mbia iria ndanareherwo ona ngonio ici itigira ku ni ndamerire ndingigarura ndumiriri ya Ngai ni undu wa mbia nona koguo ri we uraria ri andu ni methaga mbia na njira nyingi na ni njire andu atiriri ni ndutaga wira ndugeciria ati ngoragwo haha ngiheana ndumiriri itari undu ndireka o ciringi o nyonaga ri ni hotithagia ngahota kwihumba na ngahota kuona ya kuria na ciana ciakwa na muturire ugathi na mbere na ngwire umuthi uyu andu aria manengerirwo milioni 10 Main Pitch igathe wa Gachagua ri thaa ici milioni icio 10 ticio mararia ni ciathirire kamundu agikondu cigithira ona itiaiganire ona milioni 10 ndungigura buroti na wake nacio neguo koguo ri nie ndingioya mbia bururi witu ukirora irima tondu ona itegugwitigira no njoe na wage kumenya no Ngai uria wi hitho-ini mano ari menya ati ndungata ino ni ndimwamurite na ni athi anengerwo mbia no nie ndi mbere ya Ngai gutire mundu uri wanengere mbia uguo na ni na ndioi ona ndioi tugikorwo tukiaririria ki
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũnene na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ ahotaga. Rĩu rĩ ũhoro wa ndũmĩrĩri rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ kana ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtheria rĩ nĩ thererie andũ arĩa matahotaga gũtaũkwo maũndũ ma kĩrĩa maũndũ ma kĩroho tondũ maũndũ ma kĩroho nĩ makoragwo me maritũ. Ta rĩu mũndũ ũrereirwo mũtaratara-inĩ rĩ maũndũ-inĩ ma kĩroho nĩ maritũ mũno na nĩkĩo wonaga andũ acio aingĩ nĩ magiragio gũthiĩ kanitha cia kĩroho. No ithuĩ nĩ tũtaũkagwo na warie mũno na thĩinĩ wa kanitha icio rĩ ti kuga atĩ gũtirĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai mekuo tondũ ndanona mũndũ ũrarĩrio nĩ Ngai ona mũndũ ũrĩa wokire kũndehere ndũmĩrĩri ũrĩa gwaka kanitha rĩ ona ti wa kĩroho nĩ wa kanitha cia mũtaratara nona na atũmĩtwo nĩ Ngai kũrĩ ni. Koguo njuge atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheanire rĩ Friday rĩ niĩ no nyende kũmĩaria na ũtaũku kana warie hanini tondũ nani ndakĩhoire Ngai na Ngai no akĩndeithĩtie na nĩ ngũrigwo mũndũ ũrĩa ũngiuma na kũu mũtongoria anengere mbia anjĩre njuge ũguo ndaugire nĩ ngũrigwo nũ. Nĩ hinya mũno kũigua mũtongoria ũrarĩrio nĩ Ngai ngwĩciria harĩ 50 na ngomwe koguo nĩ kuga thĩinĩ wa atongoria twĩ nao nĩ anini mũno mangĩarĩrio nĩ Ngai. Njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ manyitire atĩrĩrĩ tarĩ kĩrĩma ndĩrauga atĩrĩrĩ anga nĩ gĩgũthiĩ kũrĩa we hĩndũ tũkoretwo twĩ haha nawe rĩ na mwaka mũthiru nĩ ndakoretwo Ngai akĩnjĩra andũ nĩ mekwambia kwehera mwena wa Rĩgathĩ rĩ niĩ ndĩugaga tondũ nĩ tuonanaga nao niĩ ndaugaga ũrĩa Ngai anjaragĩria. Ta rĩu niĩ mũndũ ta Koimbũri niĩ tũtirĩ twaria mũndũ ta Koimbũri niĩ ona ndiĩ ndacemania nake ũguo live mwĩre ahana ũũ waigua. Koguo niĩ rĩrĩa ndaragia rĩ niĩ ndĩraria maũndũ marĩa magoka kũhane nao andũ a Kenya rĩ nĩ magĩrĩire rĩrĩ wona waigua ũndũ rĩ na ũndũ ũcio ndwĩkĩkĩte rĩ eterera na ona tũtiagĩrĩirwo gweterera ũru ũcio wĩkĩke. Niĩ njaragia nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ tũraria ndĩraũheana nĩgetha Wakenya mamenye nĩgetha tuoe ikinya rĩa kũhoya. No rĩu rĩ handũ ha kũhoya rĩ we nĩ gũtuĩra ũtuagĩra mũndũ ũndũ ũcio ũgacoka ũgekĩka ningĩ ũkanjia kuga ũrĩa araugĩte nĩ kũrekire atĩa nĩ kũrekĩkire. Ona rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ kũrĩ ona andũ aingĩ na nĩ kũririkana kĩndũ mweri wa gatano na kũu itha wa gatandatũ ngĩkwĩra kwĩna andũ megũkorwo hamwe na Rigathĩ wa Gachagua na andũ acio ti arata no magacoka meke atĩa mehere. Niĩ ngĩheana ndũmĩrĩri rĩ ndithiaga kũmera eherai atĩ nĩgetha ndũmĩrĩri ĩhinge ndingĩraga thoni wa Mũcomba ehera tondũ nĩ ndĩraheanĩte ndũmĩrĩri niĩ ona tũtirĩ twaria nake tũtirĩ twakinya handũ atĩ tũgaikara thĩ nake ũguo tũgakorwo tũkĩaria no nĩ maũndũ marĩa Ngai araria nĩgetha tũhoe nĩgetha andũ arĩa matarĩ ega rĩ ona tũhoe mehere kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua mamweherere nao andũ arĩa ega rĩ mangĩtũma kĩoneki gĩake gĩkinyanĩre rĩ Ngai amarehe. Andũ acio megũka through mahoya na aya mekwehera through mahoya no rĩu andũ angĩ mataũkaga watwĩrire ngakĩ rĩu kuona mũndũ ũcio nĩ araria maũndũ maingĩ mũno maũndũ matarĩ na njĩra na maũndũ maritũ. Andũ acio meherete ti niĩ ndĩmerĩte mehere aca niĩ nĩ ũrĩa Ngai anjarĩria ngathiĩ ngauga ona korwo wauga Ngai ndarĩtie rĩ na githĩ ndũrona maũndũ macio no marekĩka. Nĩ ta mũndũ ũrĩa ũkwĩraga atĩrĩrĩ marĩa ti matu na nĩ ũrona nĩ matu no igua marĩa nĩ matu no arakwĩra aca marĩa ti matu. Koguo na mũndũ ũcio ũraria ũru rĩ ihinda rĩa ndũmĩrĩri rĩa kinya rĩa kũhinga rĩ no arona no nĩ tondũ nĩ athũire Maina kana agathũra andũ a Ngai kana agathũra ũhoro wa Ngai kana ũhoro wa Jesu tondũ andũ acio mekuo aingĩ mũno mathũrĩte ũhoro wa Jesu na tũtigatiga gwĩtanio nake. Andũ acio makenda kũgarũra na makenda kuonania ũhoro ũrĩa ũrario wa Ngai rĩ tatarĩ wama kaĩ inyuĩ mũtoĩ Ngai nĩ aragia. Angĩkorwo we nĩ akwaragĩria rĩ uga ũrĩa akwarĩirie angĩkorwo ndakwaragĩria rĩ thikĩrĩria arĩa mararĩrio na waigua ndũkũmathikĩrĩria rĩ to kinya wĩke atĩa ũcokie. Koguo njuge atĩrĩrĩ niĩ Ngai wakwa nĩ anjaragĩria na niĩ Ngai wakwa nĩ njiguaga mũgambo na we ũtendaga gũthikĩrĩria hinga matũ wona mbica ya Reverend Maina wa OTC rĩ rũga video ĩyo ĩngĩ
Ruga video wengi uthi wirorere Wanjiru wa waya na Mbote nona okore megukenia mwena ucio wirorere handu hariri hakurehaga maundu maundu ma guthukia andu aria angi ngoro twaiga kwina uru uguka ri twaugire mwaka muthiru ona ndiraririe Friday maundu maingi ni maria twaritie mwaka muthiru we uraririe urauga tiguo ri ni uragiririe uru ucio wage gukora Rigathi wa Gachagua kanitha-ini ito urokire koguo ri Ngai araria nigetha tuhoe we riria ndaririe ri we ni woire ikinya ria kuhoera Rigathi wa Gachagua tariu ri riria turamuhoera ri hau ni uraria tariu ngirora undu mwakiriku ri Friday ri tukihoya ri andu mararia o haria hau hakuheana ndumiriri kirima niguo no ni atiriri haria twaturirie maruri tukihoera Rigathi wa Gachagua ri hau matirauga turathimu tondu andu aya ni andu mari uthu na uthingu andu mathuire uhoro wa ma andu mathuire ndungata tondu ru ni ruciaro ruria rwarathitwo rwa muthia rukendaga kuhunjirio uria rurenda nona na rugekaga uria rurenda koguo hau ri bona ndirona video yo tukihoera Rigathi wa Gachagua bona tutirona tukihoera Kalonzo wa Musyoka bona tutirona ikireho ya kuhoera andu a cancer nowe ni uroya o haria tu ungituma Maina nyararike tondu kunyararika ri ni kugora nyararithia uhoro wa Ngai uria njaragia uhoro wake Ngai witu ni umwe nona koguo ni uru muno we wi hau ona kuikorwo ni uthuire ri thikiriria mugambo wa Ngai na ona kumena gwaku ri umenaga tuhu ti mutumia turatunyana ti irio turatunyana ti biacara turarutithania nona riu maundu ta macio ri ndwagiriirwo gukorwo ukimaria tondu riria wahura ri na wandindikiriria ri ona ingikorwo ndi mwena waku ri ni kuga mwena wanyu ri inyo mutirenda andu a Ngai mutirenda ndumiriri inyo ni mwicaguriire ngoria atiriri nigetha njuke hau ha Rigathi wa Gachagua ngoria atiriri acio mararia ri no marumanaga 2022 ngimera ni tukarira muno horo cio ni njokerete ringi na ngamera ni tukahinyiririo muno hindi yo nie ndari wika ndarumite bururi wa Kenya ngarora mwena umwe ta Karagita karia ka Nyororo kakigaruruka no koiro ni twatuite ma ndaroretio mwanguthite biu ona inyu hindi yo mutingiaheire so tondu na inyu kuria mwari tondu andu ni marikitie gwithurira muthamaki wao na makaiga niwe na matiabataraga mahoya no ngiuga atiriri Ngai ni aranjira ni tukarira no kuma 2022 ri twoya thirikari ri ira riu twinayo ri andu aria marumanaga ri ngirira ri ona ni mararira matikiririkane ni tweritwo ni tukarira ni tukahinyiririo atongoria itu ni makahinyiririo wa Kenya ni makahinyiririo Rigathi makanina miaka iri matigane maundu mau ri ona korwo waga gwitikia maya ri ndukirore video icio cia naku thutha i tukionekana ni Ngai akoretwo akiaria kana ti Ngai no karoro ndu wariirio ha no hingiiro ha no Ngai gatiriri gikuyu-ini gitu twina mbara nene tondu ithuĩ turarua enyewe kwa enyewe urakora we wa one term de wa one term no ni turarua nawe urenda kunyonia we niwe wagirirwo kuga na ni ndenda gukuonia ni ninjagirirwo gwika atia kuga no kinya tutuike kindu kimwe na tucokanirire tondu maundu mangi to kinya warie nona maundu mangi ni marabatara ukire ona mundu angia gukorwo ahonokete ri mundu ndakiroraga miaka yake kanira mwitikiria kuga uguo koguo ni wega tutiane na Ngai witu ni eguturathima uru ucio ndaugaga ni wakora Rigathi wa Gachagua ri ni andu kwehera na ona riu no nguga maundu maria abangiirwo ndiu kana mugaga ndaheana ndumiriri makona ta ngoragwo ho magibango nie ndimonaga thiini wa thi ya kiroho maundu maria Rigathi abangiirwo kunyarirwo namo ni maingi muno na ni kurikana muka muthuru ngimwira emenyerere na amenye agie na ugi kinya atongoria aria enao na angi magetua arata no ti arata kuguo ria ndauga uguo ri twagiriirwo kuoya ikinya ria kumuhoera tondu mbara eno mundu gwitwo Castro mbara eno ya Rigathi ti nini ni haro nene muno na ti undu wa gicigo kia Mount Kenya tu ni kuhurwo arahurwo kibururi nigetha arangiririo
arangĩrĩirio athire na njuge atiriri Ngai ahete Rigathi FIFA na FIFA ĩno ri gũtirĩ mũtongoria ũngĩ wa Mount Kenya wĩnayo wĩ hamwe na ũhoro ũcio nĩ ndawaririe ona ataumĩte thirikari-inĩ na FIFA ĩno ri nĩ gateithia andũ a Mount Kenya rĩu angĩkorwo FIFA ĩno enayo ri Rigathi nĩ ekũhota kũmũrũĩrĩra nĩ ekũhota gũthiĩ ekũmũrũĩrĩra na athiĩ kĩrĩma kwĩhinga na athiĩ prayer center kwĩhinga ahoe ithuĩ titũ twagĩrĩirwo kũmũhoera we akĩrũa mbara ri na nuona Rigathi kinya Ngai nĩ akoragwo amũnengerete ciugo ona ciugo igĩ ndiũĩ cia gũcokia arutaga ku tondũ kwĩragwo ũũ ũkĩrĩkia gũkia kĩũndũ kĩrĩa agweta ũkona mũndũ ũcio nĩ tararĩria na Ngai hakwa haha na aragĩcokia ũrĩa kwagĩrĩire FIFA ĩyo tũrona ũndũ we nĩ ũrona ri na no kũruma ũraruma andũ arĩa angĩ ri nĩ ũturagia maru ũkahoera Rigathi wa Gachagua tondu barĩrĩa Rigathi arũĩte ndakwĩra nama gũtirĩ mũtongoria ũngĩ wa Mount Kenya ũngĩmĩhota ona korwo Rigathi nĩ akirire ĩgũkorwo ndaririe ndakwĩra tũngĩrĩ thĩna-inĩ mũnene mũno nona na atongoria aitũ matingĩarĩtie o twetereire 2027 no Ngai akĩmũhe hinya mũnene mũno nĩgetha arũĩrĩre Mount Kenya na arũĩrĩre bũrũri wa Kenya tondu aragia kinya ũhoro wa andũ arĩa angĩ koguo ri nĩ kwenda kwarĩria atongoria aitũ a kĩrĩma FIFA ĩno ya Rigathi nĩ ĩgatũteithia nake FIFA ĩno enayo ndakamĩtue nĩ yake reke amĩtue nĩ ya Ngai nĩgetha andũ arĩa mena gũkũ ri magucĩrĩrio nĩ FIFA ĩyo kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake ri gĩkũgucie kĩgucie ũcio ũngĩ kĩgucie kabira icio ingĩ no tũngĩkorwo atĩ agĩkũya mũne maramũhũra na ithuĩ ri turaiga tũrĩ yake na ithuĩ nĩ tũrarũa gũkuonekana FIFA ĩrĩa ri tetarĩ ya Ngai tarĩ areyethera sympathy ĩtiguo koguo nguga atĩrĩrĩ nĩ tũhoe Ngai mũno ngũmwĩra rĩngĩ nĩ tũhoe Ngai mũno na niĩ no nyende ũthikĩrĩrie ndagwĩtia kĩndũ we ndũkahe na rĩo kaigua he mũndũ ndunyĩte haha ri ũgoka haha ũnjĩre he mũndũ ũrakwandĩkĩire message araiga nĩ ũramũtunyire 1000 kana 2 kana ũramwĩra ũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire niĩ ndiĩ ndoka kwaria haha atĩ muoroto wakwa njorotithĩrĩirie kwendo nĩ ateti kana moke gwakwa kana mbia kana mũndũ ũranjĩrorera haha niĩ hoyagĩra andũ na ngatungatĩra andũ othe kana wĩ thirikari-inĩ kana ndũrĩ thirikari-inĩ ũtungata-inĩ ndũrĩ thirikari na ndũrĩ 1 term na ndũrĩ 2 term no nĩ nguga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũhoya andũ a Mount Kenya tũnyitĩrĩre Rigathi wa Gachagua mũno na mahoya tondu FIFA ĩno tũngĩmũtunyũkithia ri FIFA ĩno ithuĩ no tũingĩre irima iriku mũno na nĩ ngwenda kwĩra atongoria a Mount Kenya muonaga rĩngĩ ngĩaria maũndũ mũkona rĩu na kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩrĩ andũ a 1 term ri monaga ta ndũmĩtwo nĩ andũ a thirikari nĩgetha njuge ũguo na andũ arĩa me 2 term ri maugaga ndũmĩtwo nĩ wa Mũnyoro njuge maũndũ marĩkũ ndamwĩra niĩ ona rĩrĩa Rigathi twanaria nake ũguo ngamũhe ndũmĩrĩri mama mũthuri ũcio ndarĩ anjĩra atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote ri na kuonekane thirikari ti njega ri thiĩ uge ũũ ndakwĩra na Ngai ũrĩa tũramwona ndarĩ anjĩra nona Rigathi nĩ gũthikĩrĩria athikagĩrĩria akoria twagĩrĩirwo gwĩka atĩa ũkamwĩra ndeto icio ndũgacigua rĩngĩ nona niĩ okorwo nĩ andũ a mwena ũrĩa ũngĩ ri niĩ nĩ hinya niĩ ona ndiĩ tũgĩkorwo tũkĩaria maũndũ ma ndũmĩrĩri ya Ngai tũrutanĩtie na oko no nĩ atĩrĩrĩ atongoria aitũ a Mount Kenya nĩ ngwenda kũmwarĩria o rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ hĩndĩ mũkaugaga atĩrĩrĩ kaba tũngĩaiguire Reverend Maina ũrĩa Ngai amwaragĩria tondũ ona korwo andũ nĩ manjiguire 2022 ri tũtingĩrĩ na thĩna ũyũ twĩnaguo aigua tũtingĩrĩ na thĩna ũyũ twĩnaguo na bũrũri ndũngĩritũhĩte ũritũhĩte no waritũhire nĩ tondũ andũ gwĩthurĩra na kũgĩa na matua atĩ ithuĩ mahanire hĩndĩ ya Israeli rĩrĩa methurĩire mũthamaki makĩthura Saũlũ ona matũmĩrwo Samueli mũnabii ona makania ona matwarĩra ndũmĩrĩri ona marĩria ta mũthĩnjĩri Ngai makiuga tũtirenda ndũmĩrĩri ciaku na tũtirenda gũkũigua ithuĩ tũrenda mũndũ ũyũ we nĩ mũtongu nĩ mũnene ena gĩthũri kĩarie ena mbia na kwao nĩ atongu koguo ri mathurire mũndũ kũringana na ũrĩa maramuona na maitho ma mwĩrĩ na ũrĩa marona mena ũtonga kwao makĩmũthura no Ngai akiuga atĩrĩrĩ akĩra Samueli atĩrĩrĩ na tondũ nĩ marega kũigua ri tigana nao manengere mũthamaki ũcio marenda no mere atĩrĩrĩ
nĩ magakorwo nĩ thĩna ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Samueli rĩ ndakĩmanengerire mũthamaki Saũlũ, no matukũ makinya ma ndũmĩrĩri ya Samueli kũhinga rĩ, thĩna ũrĩa wamakorire rĩ, manjirie kwĩrira. Koguo na ithuĩ rĩ, nĩgetha hĩndĩ ndĩkanakinye twambĩrĩrie kwĩrira rĩ, nĩ tũkenere Ngai nĩ gũtũhe mũndũ ararĩria na akera bũrũri, tondũ ko nĩ maũndũ ma gwakwa rĩ, ingĩmarĩria gwakwa, no ũyũ nĩ ũndũ wa bũrũri. Na ngiuga nĩ wa bũrũri nĩ kuga nĩ wa mũndũ wothe wendete ũhoro wa Ngai, mũndũ wendete mahoya. Rĩu ndĩrenda gũtarĩria ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩraheanire kũrĩa kanitha-inĩ, na ndigũtiga na mũndũ ũcio ũtarĩ magego oke tũmũne magego. Nĩngũmuona ndirĩ ndĩramuona. Oke tũmũhe magego. No kamũndũ gaikarĩte ũguo gatee na raini, oe karonekana ta karĩ Mathare, nĩ gathuri ũguo kinya karonekana ta kamũndũ kaumbũka mũtitũ. No Ngai akaiguĩre tha, na mũndũ agĩkĩaga wĩra nĩ aiguaga tũkamũhoera wĩra ta haha, tondũ wĩra tũgũkĩrumana. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, niĩ Ngai rĩrĩa aranjarĩirie rĩ, ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ rĩ, niĩ ndarĩ kũrĩa kanitha-inĩ ngĩhoya. Hĩndĩ akwĩrĩte nĩ ngoretwo na mahoya kũrĩa kanitha-inĩ, na niĩ ũndũ ũcio woka nĩ wamakirie mũno, na nĩ ngwenda mũndũ anyite wega, nĩgetha mũndũ agĩthiĩ gũtarĩria na ũgĩthiĩ gwĩkĩra video, mũndũ ataũko wega, tondũ video ici citũ nyingĩ nĩ ciĩkĩragwo nĩ andũ marĩ ũthũ na ithuĩ mũno. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, ngĩhoya rĩ, nĩguo niĩ ndareheirwo kĩoneki, tondũ rĩrĩa Ngai arakũrehere kĩoneki rĩ, nĩ kuona wonaga kĩndũ kĩu arenda warie ũhoro wakĩo kana ũmenye ũhoro wakĩo. Niĩ ndareheirwo kĩrĩma kĩa Mount Kenya, ti kĩnene biũ, na harĩa igũrũ rĩ, hatikĩrĩ mbarabu, harĩa igũrũ rĩ, hatikĩrĩ kĩhiga gĩkoragwo harĩa igũrũ. Niĩ ngĩona kĩhiga kĩu rĩ, nĩ gũcaina kĩracaina kinya gũkĩra thaa ĩno, nĩwona kĩracaina gũcaina. Rĩu niĩ ndĩkĩroreire ũũ, kĩrĩma kĩrĩa rĩ, ndona nĩ kĩanjia kũgarũrũka, kĩanjia gũtunĩha, gĩathiĩ gĩtunĩhĩte kĩahana red, gĩatunĩha biũ, kĩagomana gĩothe gũtunĩha rĩ, gĩacoka kĩanjia gũtema mĩtaro kĩo kĩene, tũmĩtaro ti mĩtaro mĩnene, tũmĩtaro tũnini tũingĩ mũno na mĩena yothe, yani gĩkũrigicĩirio nĩ tũmĩtaro. No mwena ũmwe rĩ, kĩrĩma kĩu gĩatema mũtaro mũnene wa maĩ, na maĩ macio rĩ, mekũhanaga thakame. Koguo mũtaro ũrĩa rĩ, harĩa kĩrĩma-inĩ rĩ, tondũ nĩ hatune rĩ, ndona maĩ marĩa rĩ, kana thakame ĩrĩa rĩ, yanjĩrĩria gũthiĩ na tũmĩtaro tũtũ tũingĩ. No mũtaro ũmwe mũnene rĩ, maĩ macio kana thakame ĩyo rĩ, yaunĩra yatwarana na mũtaro ũcio, yathiũrũrũka bũrũri ũrĩa mapu ya Kenya ĩhana, ĩthire kinya mũhaka-inĩ, yathiũrũrũka bũrũri wothe. Rĩu niĩ ndĩronio, rĩu ndwaranĩte nayo, na ũrĩa ĩrathiĩ, yathiũrũrũka ũrĩa mapu ya Kenya ĩhana, yathiũrũrũka, yacoka o harĩa kĩrĩma-inĩ yanyitana, nĩwona yanyitana rĩ, nĩwona tũmĩtaro tũngĩ nĩ tũratwara thakame, yanyitana rĩ, nĩguo ndĩracokire Ngai aranyonia rĩu kĩrĩma kĩ, nĩwona ndwaranĩte na thakame, nĩwona nĩ ndacokio kinya harĩa kĩrĩma-inĩ, ndona kĩrĩma kĩu gĩatũkana na gatagatĩ, kĩrĩma kĩmwe mwena ũmwe rĩ, kĩoyo kĩndayaya, yani nĩ kĩndũ kĩritũ, no kĩoyo ta ũrĩa ũngĩoya gacuba gaka, kĩoyo kĩndayaya, kĩoyo na igũrũ, gĩathiĩ gĩatengemanio kũrĩa Rift Valley, gĩatengemanio kũrĩa Rift Valley rĩ, gĩacoka kĩanjia kũmumuthũka,
ndiũ nĩ ta kĩmumuthukaga nĩ ta kĩũguo kĩndũ kĩa kũmumuthuka ũguo tuge ta kĩndũ kĩramumuthuka o ta ũrĩa ona tĩri ũmumuthukaga ũngĩnyita gĩtĩri ũguo gĩkĩhigo kĩmumuthure kĩanjia kũmumuthuka kĩarĩkia kũmumuthuka rĩ gĩacoka kĩagarũrũka gĩatuĩka rũkũngũ rũrĩa rwĩtagwo ngoma ciaka nona kĩahurutana mũno kĩahurutana hakuhĩ Rift Valley yothe gĩacoka rĩu kĩanjia gũikũrũka na gũkũ rĩu niĩ ndĩrona gĩũkĩte na tondũ ndĩ kanitha-inĩ ndĩratwarana nakĩo o ũrĩa rĩu Ngai arathi anyonetie rĩ rĩu niĩ ndona gĩũkĩte rĩ na kĩerekeire andũ aingĩ mũno nani harĩa ndĩrĩ ngauga atĩrĩrĩ na ngoro kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩakora aya rĩ gĩgũcoka naniĩ kĩngore no niĩ nĩ ndĩrageria kũhoya njoete moko igũrũ no guoko gũkũ rĩ nĩ ndĩrahota kuoya no gũkũ ngĩoya rĩ gũtiroeka biũ tondũ nĩ ndĩrona andũ ngamera atĩrĩrĩ mũticũthĩrĩrie na kũrĩa nĩ mona kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩũkĩte nĩ gĩkũmũnina rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrera andũ nĩgetha mone na nĩ njoete guoko gũkũ igũrũ no gũkũ ndoya rĩ gũtirakĩra haha ngageria kũringĩrĩria gũkarega kwambata ndoria Ngai ngwĩka atĩa rĩu niĩ ndĩ mahoya-inĩ rĩ na nĩ ndĩrera andũ rĩ nona andũ arĩa ndĩrarĩria amwe me thoko biacara-inĩ angĩ me wĩra-inĩ wao angĩ nĩ kũhĩtũka marahĩtũka ona matirĩ na shughuli na matiratua nĩ maraigua ngĩaria no na ndamera cũthĩrĩriai muone rĩ gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũrarora kinya ngona kinya andũ angĩ mena hurumbarũ na igwa no gwacũhia maracũhia igwa no nĩ ndĩramera atĩ mũticũthĩrĩrie na kũrĩa gĩkĩ kĩhuhũkanio gĩũkĩte na nĩ gĩgũtũnina o mũndũ rĩ ena biacara ciake rĩu rĩ niĩ through mahoya rĩ na gũthiĩ hoete biũ rĩ ngera Ngai ndũgetĩkĩre andũ aya mathire ndũkareke mathire Ngai rĩu na ndirahota kũhoya rĩu nũmanĩrĩirie nĩ ũrĩa ndĩrona gĩũkĩte na speed tondũ kĩroka kĩhatĩte rĩu ya Ngai ndũgetĩkĩre andũ aya mathire Ngai magitĩre Ngai rũgamia nĩguo ndĩronire rũhuho rũu rwarũgama no nĩ rũrokĩte mũno na rũrakua andũ aingĩ mũno rũracoka rũrarũgama rĩu rĩ nĩ ndĩracokire mahoya na ndĩrahoya Ngai mũno ndĩroria Ngai rĩ ũndũ ũyũ rĩ ngũthiĩ gũtarĩria andũ atĩa Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ thiĩ wĩre atongoria a Mount Kenya arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ arĩa othe mekwĩyeherania na kĩrĩma kana na andũ ao mathiĩ mwena ũrĩa ũguo wona ndamumuthũra kĩrĩma kĩu rĩ nĩguo ngamamumuthũra koguo andũ acio rĩ nĩ makamumuthũra ngo ũru mũno na gĩconoko na makorwo matarĩ hinya makorwo marĩ andũ wiki nĩ tondũ warĩkia kũmumuthũra rĩ nĩ gũitĩka koguo nĩ kuga matigakorwo na hinya nĩ kuga andũ aya mathiĩ mwena ũrĩa ona arĩa thaa ici matarĩ mwena wa andũ ao me mwena ũrĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ na video ĩno nĩ njũĩ andũ aya no makaririkana ndakwĩra nĩ makaririkanaga nĩ twerĩtwo ũhoro wa kĩrĩma gĩatũrĩtwo ũguo maita merĩ gĩkoyo kĩndayaya tondũ kwĩna andũ moetwo kĩndayaya nĩ mbia kũrĩ andũ moetwo kĩndayaya makahenio marahũthĩrwo mahũre andũ ao no niĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa othe megũkorwo mwena ũrĩa mũrĩa Mount Kenya ona arĩa mekwendia andũ a rũrĩrĩ rwao kwĩna mũthenya ũroka na nĩ mũkerira mũno na nĩ mũkamumuthũra ngo mũno ona mwĩna ũtonga na mũhinyĩrĩirie andũ na hĩndĩ ĩyo mũtigakorwo na kĩhonia hĩndĩ ĩyo mũtigakorwo na solution ĩrĩa mũngĩrehere wa Kenya nĩgetha tũhone tondũ mũgakorwo mũhinyĩrĩirio na ithuĩ tũgakorwo tũingĩrĩte irima no andũ aya matũranio rĩ nĩo magatũma kĩrĩma kĩage hinya koguo rĩ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ maũndũ ma siasa mũndũ ugaga ũguo akoragwo mũkĩgu mũno Ngai witũ aragĩria thamaki akarĩria bũrũri Sulaimani nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai anabii Danieli Shadraka Meshaki Abedinego meraga kinya mũthamaki no igua koguo ona Elisha kwanja mokaga gwethwo nĩ athamaki kinya ũrĩa warwarĩte mangũ athire gwetha
muthamaki athire gwetha ndungata ya Ngai unjire kana ni nguhona kana ndikuhona. Riu andu aitu ri matuaga atiriri tita maramenya no ni moy Ngai uri ekaga. Ngai ni ahonagia, Ngai ni aragiria bururi, Ngai ni araga kwariria muthamaki, kai muthamaki atuigite Ngai araga kwariria deputy president kana mwena opposition kai magituigite Ngai. Ngai aragiria andu othe. Twakinya uhoro wa Ngai gutire muthamaki, gutire muhunjia, ithuothe tutaranagirio hamwe. Na urucio no ngetua guka ri Castro nie ndina bururi wakwa, ndina itura riakwa nguthi kwihitha ati tondu Ngai no wanjaririe reke ndihithe hathekage andu magithira. Njagiriro kuga uria Ngai arenda, na nie njagiriro kuga uguo nigetha muoe ikinya ria kuhoya, na nie tori gathu wa Gachagua ni tuhoere Mount Kenya yothe tondu niyo target, na Mount Kenya twerekeire guikio irima ria tutakahota kwiruta miaka 10 kana miaka 20 iroka. Koguo ri nie ni ngwenda guthaitha andu aitu ona ngikuru ni ugithuire rigathi atia mama ndugatuike kirima kiria giaturanio giateo Rift Valley. Na nie ndamwira atiriri no mukarira, na ndamwira atiriri ni tumugatutwara hatikaini imwe nene muno ina kiriro kinene muno. Na nie ni njui mama mukaugaga atiriri kaba tungiguite Reverend Maina riu noraga kunjigua uri waigua ngigwitia mbia, uri waigua ngikuhurira thimu ngakwira atiriri Ngai araiga undumire 1000 uri waigua ni uno ria uheaga aheaga ni kwenda uria unjakithagia kanitha ni kwenda ukona ndungatiro ni njagiro kumenyitirira. Na ningi ni wega Castro umenya atiriri uhoro njaragia ti muhuthu ni uhoro muritu uyu na tungatiri angi matingihota kwaria ni uno camba uria Ngai ahete na hinya uria ekirite thiini wakwa. Ona ni njuragia Ngai undu ucio wanjira no nguthie kuga no Ngai arekira ndungata hinya njaragia maundu mangituma kinya njurago, njaragia maundu mangituma kinya ukore kinya ni wikorire hatikaini niguo no ugakora we urerutira ukaria ukaheana ndumiriri no andu aria marakuhura ti Njaruo ti Mathai ni andu akwanyu na ndui kindu urametia na nduri mwiri wao urahuthira no kuria waria kwega na kuria ureka mahoya ri kuu matiaragia hari undu ungi ukwenda kuriria mwiroreri witu iguru rigie ndumiriri yo ngucokeria ni undu wacio maragia negative opposite oguo positive oguo o mundu na njira iria aragia nayo kuri ma support ri undu ucio na aria magira gu support ri kuma ira ri etigo maranjiria kuga haya na ni twerito uru uria gukora munene witu. Na nie ndiaragia ati nigetha uru uke riu ona rigathi angiona uru ngugunika naki, ona aria maramwika uru mekugunika naki hakuna aria moragitwo magakua ri na we ukabanga morago ri kana we wa moragire ri niki wongereiro ni wongereiro ndebe ni faida iriku wonete ni utongo uriku wonete utongo wa guita thakame hatiri kindu wonete uririe mwiroreri uria urenda kuria. Ona kiria nguria ni riri thutha wa maundu maya marakorire Gachagua muthenya wa ira Gachagua ni rathire areta press conference na ni ndirafuataga video yo live na ndirona comment ngwendaga wa mbere ri wambe hau handu milioni ndaneanire Friday no guo ndatheria ri hau ni hondi nigetha uririe mwiroreri aya sawa aya comment iria ndironaga ri ugakora ginya hena andu mararuma Gachagua muno haria comment section makamuruma makamwira we kwenda we sijui nini ogwo through ndumiriri iria uheanaga na ndumiriri iyo waheanire he andu mokaga taringi makauga prophet ni prophet wa ni political analysis aroraga agathimira akamenya haria maundu marathi akauga ni kurathara na maundu maingi muno maria twanaria tondu ginya ohoro wa cancer hindire baugite andu ni magukua na ni andu mena igweta ni magukua ri gutire mundu wakimenyete akire na cancer iyo hi andu aya ungimera atia ohoro wa igikirima na ndumiriri iyo waheana tondu gwiciria kugayukana andu ni magayukanite ginya miecirerie na andu ukona mundu ndara support mundu wao ara support mundu uyu ungi. Yes ni tuwi agikuyu othe ti ya one time no hena agikuyu aingi marokirira riu aya angi ukona andu ni mokanirira nikio rona ginya guns cikioyo na ni gikuyu cigatwarwo aria mundu ungi ari nigetha cikorwo cikamahura ithu takirima turorete ni undu uri ngiuga ri mundu no akinye handu ona no ukinye handu uigwe nduranyenda na uigwe ndukunyenda cuine yaku niguo no ungiaga kunyenda ri nguthie cuine ya Mumbi kana yo cio ngi no njugi atiriri ithuothe tokinya tukorwo twiri kwari gathi
nona no tutikaime riri tutikaime njira-ini twihure tuhuro na ithuĩ twĩhure na githĩ gũtirĩ na Jubilee gũtirĩ na ciama ingĩ cia mathakarwa angĩkorwo ndũkwenda Uhuru rĩ thiĩ kwĩ Rigathi angĩkorwo ndũkwenda Rigathi rĩ thiĩ kwĩ Uhuru angĩkorwo ndũkwenda Uhuru rĩ na ndũkwenda Rigathi rĩ thiĩ kwĩ Martha wa Karua ũngĩigua andũ acio othe ndũkũmenda rĩ handũ ha kwendia andũ anyu rĩ ndũingĩre Wiper ĩndĩkĩre one term ingĩra Wiper tondũ rĩrĩ wa mbere nona andũ aingĩ mararia ũguo makarumana andũ arĩa aingĩ mena irumi inene mũno ti Agĩkũyũ arĩa me two term arĩa me mwena ũrĩa andũ arĩa aingĩ mena irumi na matara understand nĩ andũ arĩa me one term na waingĩra social media ũthiĩ ũrore ũkona ũyũ ndamuonete no mũndũ ũcio areciria atĩrĩrĩ nĩ Rigathi aratetera no nĩ gũte marate na nĩ kũmenithia aramenithia Rigathi tondũ niĩ ndũngĩgĩũka ũnume ndirĩ ũru na Rigathi tũtiĩ twera na ciugo njũru na Rigathi no rĩu we ndaria ũndũ rĩ ũrenda kũndua kinya nĩ ta ndĩ mwana wa Rigathi wa kĩhinganda ũndũ ũcio ndũngĩhoteteka Rigathi tũmwendete ta mũtongoria wa kĩrĩma ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ ciĩna atongoria ao ona ithuĩ rĩ tũtirĩ na mũtongoria tũtirarĩ na mũtongoria wa kĩrĩma no Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha agatũnengere mũtongoria wa kĩrĩma ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua noguo Raila aratũire kuo mwega na mũru maratũire nake ona ithuĩ tũtingĩthũra kuona twĩna mũndũ witũ ũrĩa ũratũrũgamĩrĩra nĩguo tondũ ona ũrĩa aoka rĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i oka rĩ aroka tũmũ-support anyitane na Agĩkũyũ no ndaroka atuĩke mũtongoria wa andũ a kĩrĩma atiguo koguo njuge reke he mũndũ wĩna kĩũria hau aroria atĩrĩrĩ hihi kĩrĩma kwaga kũgayũkana rĩ nĩ gũkorwo wĩ one term no nginya ũkorwo wĩ one term nĩgetha kĩrĩma gĩtigakorwo kĩgayũkana nĩgetha gĩtikagayũkane rĩ wambe ũmenye one term rĩ one term ndĩnoka na atongoria arĩa maraiga one term one term yanjirie tene o marĩ thirikari-inĩ koguo one term nĩ ya mũndũ wothe bũrũri wa Kenya ona to mauti Kenya ona kwĩna Jaruo iraiga one term kwĩna Kalenjin iraiga one term kwĩna angĩ maraiga one term Ikamba-inĩ nona koguo rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo kũmenya rĩ nĩ kũgĩa na ũgĩ tũtigate inya rĩ tũkinyĩrĩte inyanya onakorwo ndwendete Rigathi rĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ amba ũmwende tondũ harĩa Rigathi akagwĩra irima rĩ no ho na ithuĩ tũkagwe tondũ mũthuri ũcio na maũndũ marĩa aragio na Uhuru atangĩkĩhota tũgũthika nĩgetha ũmũthĩ ndĩroreria mwĩroreri icio mũrĩrie airoreri aingĩ haha marauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua Gen Z makĩũragwo arĩ thirikari-inĩ arĩ deputy president na ndaragia hĩndĩ ĩrĩa kĩumanire rĩu kũringana na mwĩroreri nĩ wamenya nĩ nyonaga comment section rĩrĩa kĩumana mwena wake nĩguo aumĩrire akĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa thirikari ĩno Mũgĩkũyũ ũyũ rĩ tũraria ũhoro wake na ũhoro wa kĩrĩma kũnyitana rĩ nĩwe wathurire mũndũ ũgwĩtwo president na thirikari yake ĩrĩa ĩkuo hena andũ haha marauga mũndũ onekana na thirikari rĩu thaa ici akerwo nĩ mwendia wa rũrĩrĩ no wendirie rũrĩrĩ nĩ ithuĩ twendirie rũrĩrĩ gũthura thirikari ĩno kana no ũrendia rũrĩrĩ wa mbere rĩ tũtingiuga kwĩ mũndũ wendirie rũrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wendirie rũrĩrĩ rĩu mũndũ ũrĩa warĩ raini nĩ niĩ tondũ niĩ nĩ ndameraga matigathure nake Rigathi rĩ ndendirie rũrĩrĩ tondũ bũrũri harĩa wakinyĩte rĩ ndarĩ na njĩra ĩngĩ angĩagerire tiga ĩyo methe thirikari nĩguo na Rigathi rĩ rĩu nĩ gũcokia ndĩracokia ti ndũmĩrĩri na Rigathi rĩ ndangĩahotire gwetha thirikari wiki koguo nao andũ rĩ makĩmwĩkĩra hinya koguo nao andũ rĩ kwanja ona ti Rigathi nĩo manjĩtie gwetha thirikari ĩngĩ na kũmena thirikari ĩrĩa yarĩ kuo nake Rigathi rĩ agĩkĩnyita andũ akĩmera rĩu tũkũgera njĩra ĩrĩkũ no Rigathi rĩ nĩ atige gũtuĩrwo tondũ
njuge mwathire hamwe nie ndia mathurire njuge undu mwathire hamwe ri kwanza nie ndare wa mbere hende okinya wa nyumba gacundu ngiaheire moiga tutingie ndoyo ne guthukia riu murarira ngirira rigathi akiuga atiriri andu makira rigathi atiri tuthie tukiingira no maundu maria rigathi oi megwika ri kana kiria gigukorwo thiini wa bururi wa Kenya ri agikora tikio na nikio giatuma mahitanie koguo akiona atiriri handu andu aya undu ni ndamutongoririe ni nie ndamatongoririe ri ngimarehe guku ri na mundu uyu ni twaga kuiguithania nake ri etigwo gwake anjirie thogothogo thogothogo ici na njia gioka kweherio cianjirie tene tondu rigathi ni anjirie kuraka na akiarie kuria Nyeri niguo koguo ririo onire ti kwega ri angiekire atia ni kwehera niguo acoke kuri andu amwere nie ri ni ndamutongoririe na ni njui he handu ndamuhitithirie na agikiuga atiriri ndekerai ni athamaki aigana wonete makiuga marekerwo tiga rigathi augite nie ni ndiretikira mahitia makwa ni ndekerwo koguo wikuga ciugo icio ni ciugo nini muno no ngiuga Ngai andekere na inyu mundekere ri mahitia maku ri Ngai amahumbiraga makaga kuonekana ringi no rire mukorano na Ngai ri no mo ahumburagia ti ati ni kweheria meheragio makahuro makoragwo ro hau ni kuhumburia mahumburagio na Ngai akonereria mehia maria wekite atia wehitie koguo njuge hau ri hau andu no njuge oria wothe gwaikarire ri ni gwaikarire no woiga ati ndaragia ri ndikwenda gucokia horo ucio tondu ndiraria kaundu kanini gitakau riu kau no njokie ukuri andu ni maguruka tondu riri tuheanaga uhoro na andu makaga utauku no agirirwo tanamba kwaria kana kuruma mundu abogie no tauku tondu rucio nie ngakorwo ndiha na ndio rucio gakorwo wiha na rucio no tukarianira na tunyuanire thirikari tuguthura ona kwa Museveni gutirathuranio no horo ora kate ukworia torio hau mutungatirire riu hau pati no ti andumiriri mundu ndagathia uge ni ndumiriri torio hau ri he andu maroneka taringi ni atongoria ukona mundu ni arahurwo tondu ni aronekana na President Ruto mundu ucio ta mubunge witu ri ni twamuthurire nigetha athia twarire mateta maito bunge na ithuĩ tuteithike hena mundu rathi na President Ruto nigetha ateithie andu ake hena constituency turaragia horo wacio na guku Kikuyu na guku Kiamba andu uthii wa na mbere wi iguru muno tondu mundu ucio ni araheo mbia ni thirikari agatwarira andu ake hena andu riria urona mundu ena President Ruto ri ukambiririe kumutwira na ukambiririe kuga na kumuhura ri mundu ucio twamuthurire aturehere maendeleo ri kana aumage andu matari thirikari ni thutha mwa mbere ri ithuĩ Agikuyu ri na hati ndumiriri ri twina ũrimũ na ũrimũ ti munini wa mbere umenye kana twi one term kana twi two term mĩaka ĩno ti ĩtigarĩte kana thikũ kana mĩeri hatirĩ thirikari ĩngĩ tũkũgĩa nayo tiga ĩrĩa ĩho na nĩkĩo niĩ ndingĩũka haha nume thirikari na githĩ ndiraka kanitha maũndũ mangĩ ngĩaka no kinya thirikari-inĩ ĩyo ĩhĩtũkĩrie no igua koguo ngĩiga kawĩra thirikari oro ĩyo nĩyo ĩrahe marũa ma kũnjĩtĩkĩria ndute biacara ĩrĩkũ ĩyo koguo kwĩ maũndũ thaa ici Rigathi na Uhuru matangĩkũhe nona kuga atĩ nĩ wathi he thirikari kana nĩ wona kwarutwo kana nĩ wona gũkũ kũngĩ kana gũkũ kũngĩ rĩ ũndũ ũcio ndũiganĩte tũrume mũndũ ũcio nona kinya atongoria arĩa me mwena ũrĩa me mwena ũrĩa wa Kenya Kwanza andu acio ti kuga ona mwamaruma ri ti akigu andu acio aingĩ ao ndakwĩra 2027 na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkanjĩra nĩ waugĩte ũmũthĩ nĩ mweri 26 January mweri 26 andu acio ũrona me kũu ndakwĩra 2027 thiri quarter yao ĩgakorwo one term koguo rĩu mũndũ ũcio rĩ angĩkorwo wĩna gũkũ rĩ ndũkũhota gũteithia andũ aku rĩ nĩkĩ kĩratũma tũhũthĩre ũrimũ ũkorwo gathoni wa Mũcomba rĩ ta gathoni wa Mũcomba akorwo na gũkũ moka na gũkũ agacoka na gũkũ moka na gũkũ agacoka na gũkũ rĩu rĩ hau araingĩrĩire aracokire kũu rĩ onake rĩ nĩ atĩ ũtinda akĩhũrwo tondũ nawe ũramũhũra ndwarĩ mwega onawe ũrera andũ marume ũcio ndwarĩ mwega no ũĩ
akamenya kana 2027 niona ndirona gathoni wa Mucomba 2027 ndage support Kenya Kwanza ni agacoka no ndagakorwo na kiama gia DCP agakorwo na kiama kingi kiria getha gitinaki koguo na andu acio angiri urona kou ri aingiri kinya acio akawanjiku ri andu aingi hau aingi reke moe kiria maroya matwarire andu ao ni moe kiria maroya mathondeke bara onawe wahota kumwita guthondekere studio ri mwite hatire na mahitia ni turahuthira urimu ungi na andu no na riu githina uria wiho ri ni ati mundu ungi na aheo kanitha-ini ri ucio akarumo no andu aria maraheo na thimu ri makerwa ngaingira kiki muraheo ngiri 50-50 ri acio mutiramaruma tofauti ya iria na ici ri niki true nona na andu acio marahegera o mauti Kenya koguo ona ithio njugi atiri na eno ti ndumiriri no mere wega ni tumerire ti ndumiriri riu ha ti ndumiriri ndauga ni turahuthira maundu mangi ati ni ndiretigira riu ndiretigira ati andu a one term matikanyone guhuthira reke uthire Sabina ati ni ndiretigira andu a one term matikanyone na Sabina wa mbere Sabina atari wa Kenya Kwanza no na atari women rep no to waine ni murata wakwa ndironire kinyongi nake akinuma ati nyundu wa Kogi ati ni ndaiga nie no thure Kogi nie Kogi gutari maundu maya ri Kogi ni to waine koguo ni murata wakwa o tore na ningi mwira atiriri ndirakirugama no tore ingi mwira atiriri ndi no ndu ndireka bypass ndeithiriria ndagiuga ati tondu we no atuta mde kundeithia nona koguo gwe kundu kungi turahuthira maundu mangi riu maundu makire ona korwo ndakorwo ndi wa DCP ri rita riri ringi tutingithura thuti nona koguo ngathura rigathi arenda uyu ngathura uyu gacoka ngamenya Kogi ngamuthura ngamenya Ng'ania ngamuthura ngamenya MP Amos Mwago wa kuria Starehe ngamuthura ngamenya ungi Ndindi Nyoro ngamuthura gacoka ngamenya Sabina ngamuthura no ndungitwira mundu matua ndabona kirima kiu uraria uhoro wakio ri thaa ici ri gitianjitie kwigaya na angi matiregaya tondu mekuria andu maregaya tondu mena mathina na wathi na guku ri wathi ukaigira kabiacara mukaneo ngiri icio iraneo 50 angianga 25 ugathi ukaiga kawira ati mundu uraigire kinya githii na mbia icio gutie mundu uraigire saruni we uramuheire ki no we ndurenda ethe we twira tuhoe ndurenda tuhoe riu wakora hena thina munene muno nie ni ona munene witu ri Gathe wa Gachagua augire mbia icio yai riu we ukiri utinde ukiruma andu aigire o yai gutire mbia ciandikitwo Defospa turatuika onake etagia makiona ni etia nyingi makimuinga onake aneo ri nio ni tukabangana na ku thutha-ini onake aheo ri okorwo ni etagia ri ndakoe tunini nio iya bati tondu mamutwarite hathara muno nie wa mbere nie guti mundu nie unginyinainia nona tariu kiamuro giakwa ri njugire haha tene ri nie guti mundu itageta andu opposition ndameta moka ni sawa marega maikare andu amwe no riogi ndameta ni sawa moka marega maikare no guti undu makarigiririo thinabe no kwenda tu ukeungemeria igongona gutire mundu ungithura kuona Rigathi hau gutire mundu ungithura githure Kindiki hau nake akire mauti Kenya akire na mahitia mariku no kakiamuro giakwa ti siasa riu ngitinda ukinjira maundu mariku riu kinya andu makioire andu riu kinya mwatu andu ati twagirwo kurora ati kiria TikTok uria rauga ati wanjira turore na guku tukarora ati ndathi kwari urenda ungire aca nie ndungigiria hapana riu njuge atiri he mundu ngutuma undirikania hau ningukwira nyambe njari uhoro wa maundu maria maraikikire kanitha-ini na nie reke ngwire Castro ona andu aya mangiaria kana mauge nie ndiaragia ma na uria Ngai anjariirie wa mbere ndikaruma thirikari na gutire mitandao-ini ngathie njarie uru wa thirikari sawa either ĩ njega kana ĩ njũru
tondu nä rä yarä kuo ya Uhuru no twamä rumire na tåigä te nä yo njega ä rä egoka rä okorwo nä å kenda tå kä rume thirikari rä må ndå oke na gä thimi athimä re athime ä yo ĩgoka anjä ra ä no ĩgakorwo ĩ njega kinya haha nä getha menye kana nä ngamä thura kana ndigathura koguo njuge atä rä rä thirikari nä itå no nä njuge atä rä rä na andå matige gå tinda makä aria maå ndå nä ndaugä te kwä maå ndå megå ka na makore rä gathä tå kå må hoera na gä rä gathä ndegå kwa thä inä wa rä twa rä a Jesu no njuge atä rä rä gä ko kä u kä rekirwo kå rä a Nyeri rä nä Nyeri kana nä Othaya mama andå acio marekire gä ko kä u ona må tineka borithi icio irarä hau matineka tarä borithi cia Kenya matineka ta aciari na matineka ta andå metigä rä te Ngai marekire ta andå yani ona matarä bata na kanitha tondå nä å ru må no na niä njå ona må ici angä tengerio aiyä te aingä re kanitha watho wa bå rå ri ndwagä rä irwo kå ingä ra kanitha å kanyitä re må ndå kå nona wagä rä irwo å ikare kinya må rango-inä okorwo akaima mweri å rä å ngä å ikare hau kinya rä rä akauma no ndwagä irwo kå ingä ra kanitha å thamaki å rä a twä naguo kana reke njige kuga tå kå hå thä ra kä tuge å thamaki å rä a twä naguo nä å ratå ma Ngai anyararä ke må no tondå ti rä a mbere na ti rä a kerä ndä må ria atä rä rä må ngä onjia rä gathä rä kana må rage rä gathä rä å rä enda kuga nä guo må ngä oya thirikari å rä enda kuga må ngä å raga rä gathä nä guo må kå gunä ka å rä enda kuga må ngä å raga rä gathä gå tingä gä andå angä mena hinya gä ko kä u må rekire ti kä ega na ithuä niä ndikoragwo mwena å rä kå kana å rä kå no niä ndä ithenya-inä rä a kå hoera bå rå ri na niä nä ngå hoera må no na inyuä må hoe arä a må nyendete tigana arä a matå thå ire må hoere rä gathä wa Gachagua må no tondå mbara iria ibangä two nä nene må no na nä njå ru na niä no nyende harä arä ma anjigue na atige kuona maå ndå marä a rä ngä anerwo makwa moru kana akona video rä gathä nä abangä irwo maå ndå moru na niä ndä raria ndä thä inä wa roho wa Ngai nä abangä irwo maå ndå matarä mega na maå ndå maya no mo marathi maumä rä te no angä makona tatarä guo maumä ra rä må kauga nä kå rerä two nona må thiä rä å cio kå rathiä two ndakwä ra nä Ngai tu nä hinya wa Ngai å ronekanire na Ngai agakorwo nä endete må thuri å cio må bango wa andå acio nä kå raga rä gathä wa Gachagua na niä nä ngå kwä ra atä rä rä maå ndå marä a marekä ka rä rä gathä a thirikari-inä rä nä ndamwärire to kweherio må no ti kweherio no kwä gä kundi gä gathondeko na nä kä harä rä rie na nä kä rabangwo to kweherio thirikari-inä na kä rerwo gä kundi kä u gä gakoni niä ma nä ndamwärire å guo ona kå rwo å ndå no akorwo ariganä ndangä kä riganä nä å ndå ta å cio ona ndagweta å guo aigua nä ekå ririkana niä no nyende aririkane ciugo icio ndamwärire nä getha amenye makwä na å ru må nene må no bangä two no nä tå retä kia thä inä wa rä twa rä a Jesu Ngai ndekå reka rä gathä wa Gachagua one å ru tondå niä kå gä tuä ka atä kinya thirikari tå kwendithio kä a hinya rä ona kaba å kä age kå ingä ra ku angä korwo kå raga må ndå å renda å rage må ndå ndä tigä re njoke kä a hinya rä apana iyo hatuwezi kubali koguo andå arä a mareka gä ko kä u ciana iranyuire tear gas mĩcinga ĩrarathũkio ngacoka ngona mũmbunge ũngĩ Inoro ndĩramuonaga hwaĩ akiuga atĩ tiguo atĩ moerwo ikinya atĩ okorwo kũrĩ andũ marekire ũguo rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ona thirikari ndigagwo nĩkĩ mugaga mũrathiĩ gũthuthuria mbica ithe ndĩronania ũyũ nĩwe ũraikia ũyũ ithe tiwe na akoragwo Nyeri ũyũ ithe tiwe mũrauga ararutĩtwo Nairobi nĩkĩ kĩrekwo uchunguzi gĩtiĩkwo uchunguzi ya thĩinĩ ũcio ũrendaga kũragana rĩ korwo nĩ mũndũ ũraiguĩkanĩte arathũkia mũcinga na haha kĩrĩa rĩ Kenyatta Road rĩ thirikari ciothe cingĩrarĩ hau nĩ ũndũ wa mũici ũcio haha ĩrarathũkagio na borithi ĩ hau rĩ kaĩ kinya borithi ĩyo matarĩ tha na ciana mũndũ ũmwe no atũme kinya ciana ikuĩre kanitha mũndũ ũmwe no mũtũme kinya atĩ mũke andũ magurare kũu maumie nĩgetha muonekane ũrĩa mwĩna hinya wa kũhũra ũndũ ũcio ndũnakenia Ngai na ũrĩa mũrathi mwĩkĩte rĩgathe wa Gachagua nĩ baba ya Ngai mũrarũa nayo na Ngai egũthiĩ amũgũithĩtie na kinya gĩconoko
no ikwe handu akinya gukona andu aya ngane ta marathi wega riu ni marakinyaga kinya kega ukona riu ri ona Ngai teithia andu aya makinyitane matuike kindu kimwe no riu ugakora ria kwahorera magatuthura kiundu ndigathe maundu mau ni atunganite namo muno na maundu mau nie njuge ti mega maundu mau ti mega magukora andu kanitha-ini ona kunyitira andu migwate njira-ini maundu mau ti mega thigari icio irathire kanitha ni murahitirie na to ni njui no munjiroragira ndamwira inyui ni murorotire Ngai na Ngai ndorotagwo na mundu emenyerere muno oguo uraikagia rithathi utari na tha ati no igukora irathe wimenyerere ndukanathwo ni mwenzako muthiete bara nake kana mugithii kuhura andu maandamano-ini agithii kurenga mundu gwa muguthe ukore ni ya guthayanda tondu ona Ahabu oririe akihitha no mundu anyitire muguo akiuga korwo ni ndamuona ingiagucio toguo ndiurekererie wathire ukihuraga kona ukimwetha kinya hari ari ona Ngai no agarure rithathi uguthia kuraga mundu Ngai amigarure igukora iguthece mutwe koguo giko ta kiu ti kiega na kindu tugikenerera ta wa Kenya ona turi ndungata ndirakenire ni mutungatiri ucio wa kuu wa kanitha ucio tondu ria aronire bara ni yaneneha mundu ucio ararutire wira munene muno kuriira rigathi kinya guthi nake kumuonia njira kuria ena kanju amuonagie njira ta imagine mutungatiri amuonagiririe njira ni undu wa thigari nicio ciagirwo gukorwo ikimarangira na ikirangira kanitha ucio no giko ta kiu reke ndimwire kwi mundu rakwire aca gutire dionete report no kugurara Ngai witu ndagetikira maundu ta macio na haria haikaragirwo thi hakabangirwo na mundu agithie hatangithii kuharukia rithathi uguo agibanga uria guthie kuragana ahitithanie rithathi iyo muguthe mutwe kana maguru nigetha aciari ake maigue ruo o ta uria uragaga andu aria angi makaigua ruo koguo nie no njuge giko ta kiu ti kiega no mauru macio na mangi maingi inyue ngumwihoya wa Kenya tuhoere Rigathi wa Gachagua tumuhoere biu tumunyitirire na towe wiki Uhuru wa Kenyatta Martha wa Karua Kalonzo Musyoka ari othe memwe na opposition tumanyitirire kinya Ndindi Nyoro onake tumunyitirire tondu ndirakora o Agikuyu aya ni marahura Ndindi Nyoro na urona Ndindi Nyoro kuri ari riu nie ri ndikire no horo no ni ngukiuga atiriri he undu Jubilee irekire ndirakena muno irekire atia nona maundu mamwe matumaga njethe andu acio nie ni ndirakenire muno ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na haria ari tamuhurire karuhi no chuma moto tangihura riu ri hindi ria marari na mucemanio ri undu uria uratumire ngene ni riria maraheire mwanake uyu etagwo Zaki Kinuthia maramunengere giti kiria ni gia kwandika kia secretary kiria kirari na Kioni ake Kioni araheo kingi na ndiakiuga ati nyundu wa Kioni ni muthuri mwega tondu ni marekire wega muno mwanake ucio aturite riu mwanake ucio no ahote kurwirira riri bururi mwanake ucio tikuga ati onake ndangienda gukorwo thirikari-ini tikuga ndangienda mbia nowe hindi ya thirikari ya Uhuru na thirikari ino aturite arugamite na Uhuru ndari agaruruka wa Kenya uguo niguo twagirwo gukorwo tugiikara ati ona wona ukihenio na kindu haria ndungigaruruka mundu wanyu nona riu Uhuru ni arekire wega muno mbica ĩyo aronanirie ya mundu ucio mwanake munini mwanake muthomu mwanake mugi mwanake uramenya kuria umite mwanake utaratongorio ni tamaa aranengerwo giti na ndari agaruruka turaga aragire uguo aragia noguo ndagarurukaga riu ni turakionire riu na Gen Z ndirona Gen Z kinya yake na muno ni kunengerwo mundu munini kiama-ini kia Jubilee riu nawe ni gukwira mundu gwitwo Zaki Kinuthia mweshimiwa itikira riu nawe kiama-ini kiu kia Jubilee ri gira andu anake anini mbeu no nini mekire kuu mone mawira
murutithanie wira nao muteithanie tondu wi mundu munini muno na urahiro giti kiu Ngai riu akuhingure maitho ma kiroho wone riu giti kiu ri njagiriro gwika atia to ni reke ngwire Jubilee haria gukirira Jubilee igukorwo na igweta guku andu mamake haria kumirira uguo yumire uguo na hau ne ndenda riri makorwo makinyitana wega na wa munyoro makorwo me kindu giki tondu aya mangikarega uyu kana uyu arege aya direct Ruto hapo ndani tena koguo ni murekire wega muno Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kunengere mwanake ucio giti kiu na uranengere Jeremiah Kioni giti gia party leader na angi marakiheo ite itiganite ni murekire wega muno riu mwitikire na inyui munyitane na andu aria angi caki kinuthia mutungatire andu a bururi na Ngai ni ekumurathima na mwike maundu mega mwanake ucio ni arangenia muno na ni tukumwetha tukumwetha na ni mukwenda mumwethe na inyui mumwike so nigetha mwire atiriri riu giti kiu arabanga gwika ni arehe mbeu njithi maingire Jubilee uguo na ni njui ni gugwithi wega riu ndikire na uru ni ndarikia tukirikiriria riu kioria kia muico peke yake wanaheana ndumiriri ni kwaumite na uhoro wa njukaniriro ya ahunjia kwa ahunjia no muthenya wa kesha ndironire munyitanite ahunjia muraria ingi muno na murakihoya muno na murahoera bururi hihi undu ucio we uraoire atia gwita ahunjia magoka mukanyitanira mukagia na itemi riu ria kuhoera bururi are we heading the right direction Deuri ona tifata ndinde ngitariria atuia macira marario guku ukirikia gukia ni maratuite ithuĩ turahoyagira bururi na mundu ni araigua ni arona biu na ni araigua ciugo no ukirikia gukia rucini ri na hindi ukinya muthiite ngarama gubanga mahoya macio kiu reke ndige kumacokeria uria ukwenda gutua we tuaga na Ngai waku na uru waku na uiru waku na rumena rwaku we ikaraga uguo njuge Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ekurehe Wilson Irungu kana njitagwo Reverend Maina wa OTC koguo namba iyo wahura ukienda mahoya ukienda guka kanitha-ini kana undu wothe ungienda kunjuria Ngai ni egukurathima na gwike maundu mega barikiweni sana ni tugwikira namba hau nigetha ndugakorwo na uritu wa gukorwo ukioya namba ya prophet hau tugucokerie ngatho niwe werorera video ino nginya hau yakinya na ni ngohoyaga uringi angikorwo werorera na nduri ura subscribe gakoya subscribe o haria hothe uratwerorera subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kurorera nie Getoti Mo Castro nginya hinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.